Nire mena Karaku ni marokete guku Nyairobi mena ibata o rimwe ni amwe aria maigithitie na riri maigithitie matuko mana ukabere na kambuni ho etawo Ebakash launching ngameigwa na ngamemenya. Yes, of course yaro gwidi akigite wari mwari kidogo mugathe mutongoria wa bururi agiathana na riu ni kwahoreritha maundu makiagira ona andu mathiete riu mahetwo marua na ingi ni anengera ki title documents riu ne maragiukite kuwira ciao maumetio boimani na boimani ti haha boimani na kule mena Nyahururu. Yes, and barakindaga yes uko itaigia yes maragiuka Karaku na muri nawe yes Thamweri na Karaku. Yes. Marage kinyo wa biji marero riu document cianyu cielede ni cio ici no kuihoria ibuku haha na mukionio bekoni cianyu to ne je muti atigete gwikiritwo okay bekoni maronio muhuri yo ni title yes ti birth certificate ti certificate kana say whatever nikiria title yo nyene bai di maronio mugunda no le process yo ni ra take it long kidogo marakinya agotukiriru na ni marakongoire muno tondu Maria de Thamweri na Karaku gutie mundu wanenyita ira tathiria kuonania ena tiri kundu guku ira tathiria tiri we ni riri muwago waigwa okirwa mugunda niki ni title ni riri muwago kwanja riandikitwo ritwa riaku uyu ni nie Mufurigoni Thoita. Yes. Na giki ni kira uni gya thirikari. Yes. Ha iguru. Ino ni oetwo hotamaki. Yes. Ni silo ya legislature. Neka hurwo thairi. Neka dikwa the owner of this piece of land which is 0.6 hectares. Yes. Oni marabire kuora document icio muno. Of PO Box 19 Nyahururu. Yes, boyman. Marabire guikara hau nja wa office ruguru wa kamuti. O maperius. Hele akuka. Ari ko nyonekane. Ndake turingithia nwie. Tanyita. Na nwe mburoti cito ne irigainie. Umenya riu weri ndakune mugunda waku na wakwa na wane waku. Ne manewe maritwa mane maku. Ndiye bio. Okay. Thamweri mucina. No kandi kuonginya penjie no wengi. Ni. Good. Riu ukatari wetwitaga Yehova. Hey, maundu mane ke. Ni mega. Yede ni irathiri ungethi na rio bengi unengerwo ki. Unengerwo mbia. Mbeca. Kana tongi ugereria kamweri. Maikara ngari mona riu ni gutukire mathaa ma gucoka na boimani no mahinge marauga atiriri ndigweciria ni tuguthi no tuku na ni makiona twina migunda mondo thabari cia nduma ndicienda nie andu aya Nyairobi no etagwo Kiawara iratathi iri ngiriaga ri waga ki waga indo ciaku waruo ni tiri riu tugwika atiriri twethe andu tungiraririra na tondu ni njugua muthuri ti Kiogora ni ari bukawa munene muno guku Nyairobi ri na muthuri ucio ni njugua ni ari bata muno na andu na rugongori tukireke tumugambiri akiuria Kiogora Kiogora mera Mr. Thamweri. Yes. Ndio ni Thamweri twina Karaku anu ukumugeithia andu aise ino mwaka mane makunengera cio mena kio mugeithia. It's a culture. Yes. Abo mugeithia Karaku nduramumenya ndura ni wona waringa hanyu uyu mahakaine na kanitha ogutwika ithe gukaberi ni waheanire kia gia kanitha gitana hurwo niwe ni giacokirie kuri yo nuthu ne muru wa nyina guka yake ni ana yarika oni wamenya ni akimugeithie reuri kuna problem tibi wona tuguko Nyairobi no na utweka ni mwena wa Ruai
na nä tuona ta tå gå tukä rwo gå coka rå gongo na nä tå kå ndå gå kå rä nä å rä wariä må kwenda atä a andå tå ngä rekiai tå kå re ya tene kwä andå rå gongo nä monaga rä rä makwä re makauma tene matigakonithie nä å kaga marugä ra cai ithuä gwathererå karä ithuä twaigua ngari ya iria rä tikwäragua ngari ya iria gå kwä ngari ya mbere rä nä yo tå geka atä tå gathi nayo no problem natie na ihenya mwiha må gä mwarwai tathiä harä a hetagwo Dune oreriai Dune mweterere hau he må ndå ngå tå mamå gä re akå må gä ra na double cabin vigo nä sawa ndio na nä wega ngä kwä tå tirä kanyamå tiga matathi tå kå igä rä tari tå tari atä a nä twanda ta twakundera kä må huko ingä rai hau ätia ikä ndå må ngä rå ma someone will be there shortly na true to his word aikarete ora hau marahå rä rwo thimå maärwo ndatå må nä Mr. Kiogora ndä må gä re ayu Samuel nä ithuä Samueli nä akwä ra nä gå twä te tå rä e kä ndå nä ndanyua cai ya indathi gatithia misia Nairobi cai ya indathi nake Karaku nä ahå rä rwo matumbä ma maco na acoka akä nyua kä anduvia no problem mararä hä rwo nderwo ndä må tware må kawai wake omwe gå korwo harä Mombasa Road sawa ithuä twä moko-inä maku rä twä cama ona ngä tå twara mambatha ä yo yonyene tiga rä u bararä very exclusive hotel yes marakä rwo tå kå mwera må apana tiga gå tå tigithå kaniai må ndå nä anyitä ke o tukå na Karaku namenyerete maå ndå maya nä nyendaga gå ikara ngä må ikagia ritho nä kå rä kä å ndå mbarä yao gä a gå thitå ka å tukå me bå rå ri wa kå raya so må renda atä let me find out kana no mwone 2 bedroom å tå kona Airbnbs gå kå kana no mwone 2 bedroom marakä no 2 bedroom ä karä må ciä ndå ithuä tå menyerete rå njingi nä maheo ya 2 bedroom o må ndå na bedroom yake yes in the common sitting room ino nä TV ya igana kä tatiga tamundia Karaku tutiga watå mundä ria mwanake twä kä rä re gå kå gå koragwo njång'wa ni ithe ndoigwo na rwä mbo wandabu ona ndå agä kä ra rä rä a kwarainwo rwä mbo rwega må no rwa må caimo aya kä rä TV fridge ĩyo nä ihå rä te kä ndå må ngä nyua ndihutagia no Karaku ndä itagwo matirä å thå nayo mwatua mä keno cia irio thimå ä no rä må kå hå ro 104 o 104 må getia kä rä må renda mwanake å cio thimå naina na atä rä kä twambe tuone kana thimå nä raruta wä ra ndirä ga kå hå nyä ä no ya kä mbo Hello kitchen. Jambo. Ni sisi wazee wale ambao tumepita hapo. Yes. Ndio. Tunaweza pikia mikorogo. Excuse me, mikorogo ni nini? Hii uga ya ngano inawekwa inatuweki pancake. Isio. Leo tiku explode mo thite kwaje ndo arogo kure ihugo kundu kwi kamweri ine no kuona hao kuona Nairobi o mutamburuko atiriri hala ile tingiro na tuiguru be iguru inwe tukana kirini kirini tuiguru atiriri
area tinduva ero tinduva oria ni muruthi kuria ni gicigirira kia nyamu kia Nairobi ni magikaraga wega guku gocho ine wambo imecore aya ti kwega undu gutoka maya na riwa tare kenyone gwa ocho ni orere boigana orere ocho keigana karao yothe kendo tokwarora ni macuka tondu tiri wa rugongori goko ithuĩ tũkũbataraga o muto mutheri muto na murengeti na nĩ wakiona thamweri kũndũ gũkũ taritinũme Utikĩingĩra mĩkora ũngĩona tari itarĩ nyanyũre haha thutha-rĩ na nĩwona macuka matiandĩkĩtwo rĩtwa nĩwe gwĩ kũndũ tũkomaga na kũu mũndũ ehumbĩra rĩtwa rĩa mũkawa na indo ciothe gũkũ nĩ white gũkũ nĩ paradiso Kiogora arathimwo nĩ atongire mwana ũyũ witũ marakiana atĩrĩrĩ nĩ canga ngwĩciria rĩu nĩtuonire TV mũno na tondũ ndiamenya harĩa ĩrahorerio-rĩ tũkũhinga mĩrango ya na thĩinĩ ũtheri ũtiguo maora maya na atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ Thamweri na nĩ ndĩrona ũrukaneria nĩ thebu atĩ thebu ĩrĩ akĩrĩ thebu thebu ia ndaruta yakwa mũrũngarũ-rĩ nĩ ndonire nyamũ mũhĩrĩga ũyũ ĩno nĩ thebu reke tũhũre thimũ tũrie mũirĩtu arambata kũu mama yangu habari nĩ maitũ hii natumiwa namna gani? Sasa hii ukitaka kuweka kitu yako ambayo ni valuable unaiweka, ukishafunga unaweka pin ya ile unafikiria kwa akili yako, alafu unairudia, ukirudia inajifunga. Sasa ukitaka kufungua unarudia ile pin. Yes. Sawa. Ni kama umejua tuko na mavitu ambayo ni ya maana sana. Enda ndio tuweke. Ina makire na taito. Yes. Akuri. Taito. Ni ya ine. Yani. Skenani ya kila pini ya. Kile liku. Kila lenge. Locked. Ni yahinga. Yahinga. Sawa. Taito rĩu ciethe ho. Tahingũra tuone. Very good. Hinga. Yes. Rĩu no tuoneke. No tuone karabiche ni. No tuone nginya toro. Nyamũ icio ciethe ho. Rũcinĩ magĩũkĩra-rĩ, aigua Karaku nĩ karahĩndĩte wega gacohi na nyamũ nĩ makĩrirwo kũrĩa nĩ unlimited. Yes. Na rũcinĩ marareherwo continental breakfast. Breakfast mũtambũrũko mũkũiku, masausage mahamu kĩndũ what have you. Marakĩnja rĩu mathaa ma gwĩka atĩa? Makuma marauga tondũ nĩ thaa igĩrĩ-rĩ, mweciria rĩu tũngĩte gataũni-rĩ nĩ tũkũingĩra cia rũgongo. Inoke tũngĩingĩra Satime tũige Nyahururu-rĩ. Yes. Tukĩrĩ saba. Akĩrĩ wega. Rĩu Karaku-rĩ, mondora harĩa ũraikĩtie indo. Ruta indo citũ. Kũrĩ. Aya yinya kaka enita. Wrong pin. Haiya, kariganĩirwo nĩ pini. Karaku rĩa kĩrĩta rĩrĩkũ? Acha kĩrĩta rĩngĩ. Enter. One attempt left. Alo Karaku rĩa kĩrĩta rĩrĩkũ? Maita marĩa maingĩ-rĩ, handũ hena pini hũthagĩra ti namba, hũthagĩra ndemwa na hũthagĩra marĩtwa matatũ: Mũnjirũ,
Marikia na kiawara nende kira kuwa kiawara amonjiru katugeria marikia Marikia blocked. Please consult manufacturer. Nyamune ya buroka. Kio gathimo kare. Anuvo. Hado. Kunjani bio. Kuna mali na kwama. Moka ginya mali ja mukawari. Marabuga riu sefu yori. Ndegiana buroka kera ku. No itwarirwo kwi dealer ure wa miendi. Uri omiedetie. Riu maikare mukawai. Meterere thie an block wera ireho ye jamwali twenda gutunywa migunda ni ngundu irenda guthie ya bana no nyamu ino ndingiehera tutari ho uguo ni gwandu magarwagirwo migunda tweterera mugunda miaka 9 Tajoka tu rwate gutwarwa ngaku. Hapana iboko tu hapa hill. Hapana no. Ile ngari mnaiweka mtuweke. No nginya tu magaria indo citu. Indo citu tutingezira karari oguo. Ndore na memenyi. Wewe foi arutu wori. Mathie mamenyithite gitine kia thutha kia bika ginya ku itoro kwa dira. Yes. Ya ingoro marauga uchifunge tena. Tuweke nyama kema. Marake wa thabari. Awie rucio rungi matietho indo makinya haria weheto go skutari ndu skuta meta wate captain kapteni Karau. Yes makinya hauri Karaku araugire atiriri ha nendaririkana na ondirikanagia tondu nguite maritwa uthagira matatu heri ya gatatu huthagira ria mchima mwana oche nende mwende nende muhuthagira tabachi wandi Nera kenda na 46